Matuuraini ni maingi ngukorwo ngikumenyithia maria ndikeitu matinda magikumathira na gukuhaririria no mbere ndaya reke twambe tumurike matemo ma mohoro. Mamwe ma maria tukuhariirie mururungano uria ugubangitwo kuhanika umuthi guthakio ni ugitiri munene uria kugacirithitio na gutuika no kuma na icanjama. Biacara nyingi Nairobi gutharara ni guoya wa mirurungano, borithi magithararia mihango ya ukui na njira nene ni migiko iria ikugathikitwo mabarabara maingi ma kuingira Nairobi. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza kuhagurwo rita ria gatatu ona thengia wa igoti ria Meru kuheana riendekithia ndeto ino itwithanio ni ndudi ya athuri a Njuri Ncheke. Mutauri witu na njira ya ciiko ni Wangui wa Mwangi, ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege, ni ngatho ringi ni undu wa unyitaniri waku. Na riu tukiambiriria maabitha a borithi marokire kwamba migiko barabara-ini itiganite ta barabara nene ya Thika, ya Lang'ata na Wayakiwe niguo kugiririria arurungani kuingira gatagati-ini ka mucini munene wa Nairobi. Mwena wa Githurai gia 45 gutiri bathi igwitikiragio gukira cierekeire na tauni, kuona kwiyagirwo imwe ciacio nicio ikurehaga arurungani guku Nairobi. Wangui wa Muiruri niwe uratwambiriria na riboti ino. Kuma kiroko gia tene riria marateire nyina, maabitha borithi marokire kwamba migiko barabara-ini itiganite iria cingirite gatagati ka mucii wa Nairobi. Barabara-ini ngurani mihango yuma o minini oro undu umwe na ngari cia ukui wa muingi, kuria maabitha borithi meguthurimaga o ngari na andu aria igukuite kuona imwe cia ngari ni igwikuagirwo gukua arurungani na kumarehe tauni. Barabara-ini ya Wayakiwe guthie mwena wa Kangemi mathaa-ini ma rucini mihango ndiuma maingi mwena uyu ari kumwe gwa kuria ngahiha ciakagiriria hindi ya mirurungano. Barabara ya Processional Way ari imwe ya guthie thingira-ini wa iregi, maabitha borithi mauma cemba gutigirira gutiri arurungani marahuthira barabara iyo. Barabara-ini ya Lang'ata onakuo maabitha borithi mauma maitho kuri imwe cia ngari igucekagwo mbere ya cikirite migiko iria kwambitwo. Barabara-ini nene ya Thika gutiuma na ngari nyingi, na mwena wa Githurai gia 45 kuri onakuo ngahiha ciumagira hindi ya mirurungano, andu mauma tu mabarabara-ini ona gutuika imwe cia nyanake ni ikumunditie tairi, no maabitha borithi mahoria miaki iyo. Haha Githurai gutire ngari cia ukui wa muingi na makiria bathi igwitikagirio kuhituka cirorete Nairobi, kuona imwe ciacio ni cigwikuagirwo ni arurungani iratwara, na uguo ni kuhundurwo ikuhunduragwo iri na thi. Taru tatha ici wira ni muinge utajira ndiriri aki tarore bara gutiri ngari cia wira uria tukuaga ukoguo muthi turatindo uguo kururungana ti uru to no turirirungana no riu nona mururungano ucio nirarehe ng'aragu. Andu acio no aria mariho uguo turendaga andu angi ageni maguka maturugamirire na andu matuiguite na mekuo ithuĩ tungirwo tucagure tugucagura. Mathaa-ini ma rucini ni gukwirikanaga ni kuma na bathi cigukuaga andu ikimarehe Nairobi kururungana na citiuma na number plates, undu uria waya gukorwo ucungiriirie bathi ici kuhundurwo. Na thutha wa mathaa manini imwe cia nyanake ciambiriria kwiyumba na ikundi, amwe ao muoroto uri kuiya, na haha niho ngari ya kambuni ya Media Max yumbirirwo ni nyanake na mahota gwithara na imwe cia indo cia wira. Gerifotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na riu kuma Gikomba nginyagia Tom Mboya mucini munene wa Nairobi,
Biacara nyingĩ ciatinda cihingĩtwo o ũndũ ũrĩa na aigithia magĩtigĩra biacara ciao kũborwo nĩ ekinaĩ arĩa mekwĩgiritanagia na mĩrũrũngano. Onayo sekta ya ũkui wa mũingĩ ndĩnatigwo na thutha, kuona ene ngari nĩmetigĩrire gũkorwo makĩruta ngari ciao magĩtigĩra cia gũthũkangio nĩ arũrũngani. Na twarĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria ahũri biacara megũkomborete nyanake iria ciatinda irangĩrĩte biacara ciao na thimbo na ndotono. Nĩ mbica cia arangĩri na ene biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi methaĩte na mĩũthĩ arĩ njĩra ya kũgitĩra biacara ciao kuma kũrĩ aici arĩa makoretwo makĩhithania na arũrũngani. Arũme na atumia makĩonekana marĩ cemba, angĩ marikĩire meciria-inĩ matoĩ ndũgamano gatagatĩ ga thirikari na mbeũ njĩthĩ ĩkarĩkĩrĩra rĩ macokererie mawĩra mao. Sasa ni mwendo wa saa 6 na watu wanafunga virago vyao, wanaogopa kunyang'anywa na wanaogopa pia kupigwa tear gas na risasi, jinsi ambapo askari wamekuwa wakifanya kwa hiyo muda iliyopita. Kwa sababu uwe customer, uwe mfanyabiashara, wakati askari wamekuja ni kutupa tear gas ovyo ovyo na kutupa risasi ovyo ovyo. Na gatũrũ kahaho ya mĩrũrũngano nĩ barabara citiganĩte gũtigwo gĩberi na gũtiga nduka cia indo citiganĩte cikĩhingwo. Watu wakidemonstrate ni sawa, lakini kuna wengine ndani waizi wanaiba mpaka manduka. Kesho wakivuka manduka wakivunja, tutafanya kazi wapi? Sasa ndio tunakataa hiyo maneno. Aciari arĩa marĩ kuo ndagĩka ĩno arĩa maunĩte matatũ ici nĩo aciari agency. Mamenye kwĩna andũ ciana ingĩ itigĩtwo icukuru irenda kũrĩhĩrwo mathomo, mamenye kwĩna andũ me mathibitarĩ-inĩ, mamenye kwĩ mabiacara irendwo ikũre ithiĩ na mbere na itingĩthiĩ na mbere tũngĩiga bũrũri ũrĩa ũhana ndagĩka ĩno. Na biacara iria nini cikũhingũrĩtwo cikorirwo cigĩtharario nĩ nditimũrano ya arũrũngani na maabitha arĩa mekũhũthagĩra ndogo ya kũruta maithori. Martin Mbũrũ ũrĩa ũhetwo wĩra wa kũrangĩra biacara akiuga manyitanĩre na maabitha a ũgitĩri gũtigĩrĩra ũici ndũnahanĩka. Tũringĩtwo nĩ ituĩka rĩa mbere, ituĩka rĩa kerĩ, rĩnĩ rĩa gatatũ, no twĩgũkũ ũguo nĩkĩo twĩyũmĩtie na nĩ ithuĩ business security twetereire ũrĩa wagũka gũtũthũkĩria wĩra witũ. All we ask is new governance and new good works. Ndio hadi kila mtu upande wetu waendelee kufanya kazi, and sisi tukiumia hizo taxes tutalipa aje. Sekta ĩngĩhutirio na njĩra nene nĩ ya ũkui wa ngari cia mũingĩ, matereba magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga kũhũra mĩriũngo na angĩ gũcieheria barabara-inĩ. David Mbũgu akiuga ngari iria magũrĩte na ngombo cikirie gũtahwo. Thaa ici nĩ kĩndũ ĩrorete thaa thita, njagĩrĩire gũkorwo ninanĩte na mwena wa Sacco na mwena wothe, rĩu ngĩndiru niĩ na maguta. Ngari ĩno nĩ batiĩ ĩige kuma 5,000 kana 6,000, no rĩu ndĩarũĩrĩra nĩgetha kĩrĩa nguona gĩthi kĩrĩhe insurance. Tuajakuja kazi, kwa hivyo kwa pande yetu hatuwezi kupata mizigo ya kununua kwa sababu ya kubeba, kwa sababu wale watu ambao wananunua mizigo ndio tubebe hawako, na pia wale wangekuja kununua mizigo pia ili tuweze kubeba pia hawajakuja. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ Benson Mwendo agĩcakaya nĩ mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa mathingithĩtie, akĩenda nino kwaga ũtonga wa bũrũri ũthĩ na mbere na gũtharara. Ũngĩtara andũ a petrol station arĩa marutaga, andũ arĩa marutaga mĩkawa-inĩ, andũ arĩa mendagia hakuhĩ na stage, othe matirĩ wĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa industry ya matatũ kana ya transport no gĩkauga transport, ũmenyo na gũtirĩ rori irathiĩ, gũtirĩ matatũ irathiĩ, ũguo nĩ ta bũrũri ũrũgamĩte. Koguo na ndithũrũ hĩndĩ ĩyo nayo ĩtaragũrwo, nayo bũrũri ndĩrona igoti rĩayo. Biacara nĩ cithararire kaunti-inĩ ya Kajiado mwena wa Gĩtengera kũrĩa gũkoretwo na ũthũkangia mũnene wa indo na biacara. Rĩu onjoria makĩenda thayũ ũcokererie na marĩho hathara ĩrĩa mathiĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Maabitha a ũgitĩri makĩng'ethanĩra na arũrũngani, ene biacara mehandĩte cemba gũtigĩrĩra matinatwarwo hathara nĩ kwaga agũri, oro ũndũ ũmwe na gũborwo nĩ tũrĩa nĩme. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na tũrĩ o ciĩgiĩ ndeto ĩyo, ũkui na biacara nĩ ithararire gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩharĩrĩirio ũmũthĩ ya 8 na twarĩa mwandĩki witũ Maura wa Ndung'u aratarĩria. Ona gũtuĩka borithi nĩ mahotire gũthatia mĩrũrũngano ĩno, makĩria ma anake 15 nĩ maikirio ngono na angĩ matigwo na nguraro njũru. Kuma kiroko mbica ya gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ĩgũtariĩ ta ũũ, arũrũngani na borithi makĩhĩtana o ũrĩa ũgũcemania na ũngĩ.
Barabara-inĩ cia Tomboya na Moi Avenue igũthirete wega atĩ nĩ ũngĩhotire kũgomania maitho kĩambĩrĩria ona mũico wacio akui a ngari cia matatũ ona ngari kĩũmbe magĩtigĩra gwĩkora haceke. In my opinion, Nani hasn't backfired because I've been here since early in the morning and the roads were empty. Literally, it took me 30 minutes from home to get to CBD. That's a sign that the protest happened, because the main purpose of protest is to break the status quo and to express what it is the people want to express, and the fact that business was not as usual. Mbũtũ ĩno ya maabitha a borithi yatinda ĩkĩriũnga tũcoro-inĩ tuothe twa Nairobi muoroto arĩ kumbuthũra mũndũ kana ikundi ironeka ta ciĩna kandi hithe na arĩa mekora haceke maikio ngono. You can't have a police force using brute force in this manner. Police must be able to allow peaceful protest in the country. This is not a favor they are doing to us. This is our right under the constitution, and they must understand that. Thibitarĩ-inĩ wa Bliss ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ya Moi Avenue, mwanake ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa magurarire agĩtũtarĩria ona ti rĩa mbere anagurara arĩ mĩrũrũngano-inĩ. Kuringana na ayuthi, thirikari ndironeka kũigua kĩrĩro kĩao na maruga macũngĩrĩrio ma kwendekithia mwathanĩre mwega nĩ kũgunĩka kwa ateti amwe ũndũ ũrĩa mehĩtĩte gũthiĩ ona mbere kũregana naguo. Definitely I'm not a Gen Z, but I've been in the streets for over a decade because we want that change, and we are very happy and we are supporting our Gen Zs because when we were in the streets, the people were watching us. Just by ourselves, we get arrested, we get beaten, we get, all sorts of manners. But we are very happy today that the Gen Zs have come out and they're saying they're not just going to watch, that they are, very much angry with what is happening. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ. Na tũgĩthiĩ na mbere, maabitha a borithi nĩ mahobanĩirie mũciĩ wa mwonjoria Jimmy Wanjigi, mawakiri a Wanjigi makiuga ũndũ ũyũ maraũkuruhania na njama cia kĩũteti. Maabitha a borithi makinyire mũciĩ-inĩ ũyũ wa Jimmy Wanjigi mwena wa Muthaiga mathaa-inĩ ma thaa 10 thutha wa Wanjigi gwĩkũĩrwo auma mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũgũbangĩtwo ũmũthĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Maabitha a borithi nĩ makururirie ngari igĩrĩ iria ikũrũgamĩtio kĩhingo-inĩ gĩa kũingĩra mũciĩ kwa Jimmy Wanjigi, na kũhĩtũkĩra mawakiri a Wanjigi nĩ mareganire na ndeto atĩ ngari ici itiuma ciake. To Jimmy Wanjigi. So I also watched on TV what was happening. Then I called the client and he told me to come and find out what was happening. So I came and met with the policeman who told me that Jimmy was in town in the protest, and as they were chasing people away, he was also chased. So when I contacted the client, he said he was chased and came back to his home. And later the policeman came. So that is the information we have up to now. And they're saying they are investigating things which we are yet to be told what are they investigating. Is it a crime to participate in protest that is protected by the Constitution? So that is why I'm here, and we are waiting to get more information from the police. And where is your client right now? My client is at home. That is being arrested? Police have not told us of any other reason. We just believe this is harassment in connection or in light of the protests that have been going on, which today he participated. He went out and went to town, and the way the police have been chasing demonstrators, he also chased and he came back home. Yeah. So apparently they came and followed him. So they came and followed him with their vehicle, which has been towed away, and we are still to hear what is why the policemen took away that vehicle. That vehicle also don't belong to him. So we are yet to be informed. I came late. I don't know what was lined up from the vehicle, but what I can say, that vehicle does not belong to him. So it's the police to tell us where they got that vehicle from, because him was chased and he came back home early. If that vehicle belonged to this compound, the watchman would have opened the gate to allow the vehicle to get in.
Na twambe tutigane na icio. Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ni ahagurirwo ringi ni bunge ya kaunti ya Meru thutha wa MCA wa guthukio Zipporah Kinya gutengemania mutaratara wa kumuhagura bunge-ini ya Meru. Atoria Kimani wa Ngunjiri aratariria riri ni rita ria gatatu Kawira arahagurwo ihinda-ini ria miaka 2 mithiru ni bunge no na gukoretwo na mageria matanyihire matano ma kumuhagura no meri magathata. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza aronekana atacemanĩtie na nduma yake ũteti o rĩngĩ thutha wa bunge ya kaunti no kũmũhagũra kwa rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. MCA wa guthukio Zipporah Kinya niwe utwarite mutaratara wa kuhagura Kawira bunge-ini no akiuga atĩ Kawira ni agararĩte mawatho ma bũrũri na ma kaunti na kuhuthira wabici yake ũru. Na harĩ MCAs 69 Meru 49 nimetĩkanĩirie na itua rĩa kweheria Mwangaza wabici-inĩ, 17 makĩregana naguo na 3 meyeheria harĩ gũikia kura cia gũtua itua rĩrĩ. For farmers of this county to get extension services, Kawira Mwangaza must. For public service to get working and people of Meru get services, Kawira must. Governor Honorable Kawira Mwangaza is going nowhere, so they should get used to her as the governor of this county. Mr. Speaker, may I say that this is just a cheap political scheme which is schemed to take power of this county through backdoor, and we shall not. MCA oyo augite ati Kawira ni aheanite riboti citarĩ na ũira oro wothe kũrĩ mũingĩ, akiuga atĩ ni kwarogotirwo ciringi mirioni 86 kũgerera paybill thutha wa kũragwo kwa Daniel Muthiani ũrĩa warĩ mwandĩki wa nenda-inĩ, o rĩrĩa no ciringi 286 na 516 ciarogotirwo. Kawira akĩrĩkana ni aragwa kĩgeri kĩa ũigĩrĩrĩki mũingĩ-inĩ. Did we elect a comedian as the governor of Meru County? Did we elect a joker as the governor of Meru County? What did she want to say when she was alluding that MCAs have collected 86 million? This is the person who we are being told to reconcile with. There was a signboard that was there welcoming the people to Meru County. Today it is not there because the county government was not able to pay even Kenya the little amount that is supposed to be paid. And Mr. Speaker, this is why we are saying that this government is confused. The CEO of this county is confused. Nĩguo kwambĩte kũgĩa na ndũgamano gatagatĩ ka maabithaa ũgitĩri na amwe ya MCAs arĩa manyitaga Kawira mbaru. MCAs aya makiuga atĩ bunge no ndĩreka maũndũ na njĩra ya gũthingata kĩhoto, no ũgitĩri nĩ ũgacĩrithirio na gĩkĩro kĩnene hĩndĩ ya ndereti ĩyo. On Wednesday, I and some other colleagues we give a brief and we said there's a plan to burn this house. I don't come from a prophetic family, Madam Speaker, but God has given me wisdom. We sent that, Madam Speaker, and through that word, it came to happen. It is only a weak grinder. It is only a weak grinder who would send goons to come and touch the other arm of the government. Nĩgũkoretwo na mageria mangĩ ma kũhagũra Kawira no magathatio nĩ itua rĩa igoti rĩnene rĩa Meru rĩrĩa rĩrĩgĩte kũria kanjũ ya athuri a Njuri Ncheke eteithĩrĩrie kũiguithania Kawira na MCAs, no itua rĩrĩ rĩtigĩte mũgayũkano mũnene gatagatĩ ka athuri aya, amwe makiuga atĩ matirĩ na mahinya ma kũingĩrĩra ndũgamano ĩno ya kĩũteti. Wĩra ũngĩrutĩka andũ makĩrũaga, koguo nĩ ngwenda kũria andũ a Meru na no ngũmacaria o rĩngĩ njũrie gavana njũrie MCA metĩkĩre twaranĩrie tuone kana no tũcokie thayũ thĩinĩ wa Meru. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngunjiri. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.
Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makeria. Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athingatĩte ndudu yake ya mamĩnĩsta gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria itanyĩtwo kũguna mũingĩ. President ũrĩa kwaragia hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa ndudu yake ya mamĩnĩsta 19 arĩa marahĩtũkirio nĩ mbunge ya bũrũri augĩte gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ bũrũri harĩ kũhingia kĩhĩri kĩa mateta marĩa makoretwo makiuma kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya auma igongona-inĩ rĩrĩ na tũharĩria riboti ĩno. Mweri ũmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra gũbuta wĩra ndudu yake yothe ya mamĩnĩsta otiga mĩnĩsta mũnene Musalia Mudavadi. I, Kithure Kindiki, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, and that I will perform the function of my office conscientiously. So help me God. Ndudu ya mbere ya mamĩnĩsta 19 nĩ mehĩtithirio ũmũthĩ kũingĩra wabici-inĩ na kũihũria ithenya rĩrĩa rĩkoretwo ho thirikari-inĩ rĩa kwaga mamĩnĩsta. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto thingira-inĩ wa iregi. I urge you therefore, ladies and gentlemen, members of my cabinet, to go forth and from this day focus on delivery and dedicate your time and effort to the implementation of the various strategies, programs and projects that the nation's transformation demand. Minista yamarĩire mwĩhĩtwa wa gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio wothe, kũgitĩra gatiba ya bũrũri ũndũ ũmwe na gũtara mũtongoria wa bũrũri maũndũ-inĩ megiĩ ministry ciao. Igongona rĩrĩa president agwetire ta kĩambĩrĩria kĩerũ guoka nĩ ũheani wa motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. You will be team players, servant leaders, faithful trustees and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. Minister wa kigina na mifago John Badi, Ali Hassan Joho wa weju wa mahiga magoro, Opio Wandai wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga na Wycliffe Oparanya wa mathothaiti, nĩ amwe ya atongoria arĩa president amũrĩte kuma mwena wa mũng'ethanĩro harĩ kũmba thirikari ya ũrũmwe tũrĩeranĩire hĩndĩ ya gũbuta mamĩnĩsta acio angĩ. Itua rĩrĩa agwetire ta gũkorwo rĩrĩ na ũhoti wa kũhotithia Kenya gũtacũkia ikinya rĩu rĩngĩ harĩ ũthii wa na mbere. That a moment such as this in the history of our nation calls on patriotic citizens to forge an alliance of rivals, to harness our collective political capital, knowledge, and expertise to take the strides necessary to make our country great. Kĩmwe kĩa itũmi iria Kenya maheanire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie gũbutwo wĩra kwa mamĩnĩsta hau kabere kĩarĩ kwaga kũhingĩria Kenya motungata marĩa magĩrĩire, ũndũ ũrĩa nginya mũtongoria wa bũrũri etĩkĩranirie naguo harĩ kũmabuta wĩra. Ũmũthĩ akĩũria Kenya kũmanyita mbaru kuona gũtigũkorwo na mweke wa kũgonderera wĩra-inĩ. We stand at the beginning of a new chapter of our country's governance and development. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. No na kũrĩ ũguo mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ uma na mũkana kũrĩ ndudu ĩno njerũ ya mamĩnĩsta. It is important to make it clear that my support for you ends if it conflicts with my accountability to the people of Kenya.
igia mibango iria mutongoria wa bũrũri eranĩire gũthingatithia na wĩigĩrĩrĩki thirikari-inĩ kũhũrana na ciĩko cia ngukumio, kũrugũria mũtambo wa kĩrĩu wa gũthũrima mũigana wa aruti wĩra thirikari nĩguo kweheria aruti wĩra maigĩrĩra hamwe na ĩngĩ harĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Mũtongoria wa bũrũri agwetete kwĩhĩtithio kwa ndundu ya mbere ya mamĩnĩsta 19 kũingĩra thirikari-inĩ yake ta kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, thabarĩ ĩrĩa hinyĩrĩirie ndĩrĩ na mweke wothe wa kwaga gũkinyanĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na riboti yo ya Mwaura Wagunya niwe egũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Riboti ici na ingĩ nyingĩ ũgũciamũkĩra na njĩra ndĩkandĩkĩrwo na cihanda thaa 3 na Njoroge wa Kimani. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ kwa Kameme TV. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wangũi wa Mwangi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Hwaĩ-inĩ mwega, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Jane Muthoni nĩaragwĩtĩra igongona inene nĩrĩo Jane Muthoni live concert nĩ kiumia mweri 11 August kũrĩa Duberry Stadium, Kiambu Town. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 7 cia mũthenya. Jane Muthoni nĩoimagarĩtio nĩ ngũthi cia ũini ta Martin Janet,